Mbunge ya gĩbũrũri nĩ thingatĩtwo gũthondeka mawatho ma kũramata ũruti wĩra mabũrũri-inĩ ma KIARABU. Ũũ nĩ thutha wa akenya aingĩ kũnyamarĩka na gũkuĩra mabũrũri-inĩ macio na njĩra ya kĩriga. Sister yangu aliendaga mjini wa Iraq mwaka wa 2020 na tulipata habari ati alikufa, na kutoka hiyo siku mpaka wa leo hatujawahi pewa mwili yake, hata kuona mwili wake ndio tuuzike. Retana rĩrĩ ikĩtio nĩ bamĩrĩ cia amwe a arĩa endwa ao manyarirĩkĩte na gũkuĩra mabũrũri-inĩ macio magĩetha mĩeke ya mawĩra. The human rights violations that made us to pick up this issue is our majority of our members, who are that 5,000 members, is that they have been sexually molested in Gulf countries. They have also been tortured, and some have been beaten to an experience of to a level of dying. Haroni Mwangi oigĩte watho ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũgitĩra makĩria ma akenya 35,000 arĩa makoretwo makĩruta mawĩra mabũrũri-inĩ ma Uarabu. Parliament of Kenya, that is the National Assembly, through this petition which we have lodged, they recommend that there be a task force to oversee the investigation and also involving public participation, where many people can come forward and be able to talk about this crisis, and they be able to give the various recommendations insofar as the regulation of the people who are living in the country to look for employment. Moigĩte nĩ kĩeha kuona bamĩrĩ nyingĩ igĩthiĩ na mbere na gũcakaya ikuũ cia endwa ao gũkũ matekuona ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Those have been brought back to Kenya. Majority have been brought back with missing organs like liver, kidney, and even the eye cornea, which tells you that there is quite harvesting of human organs back there. Ningĩ nĩ mendekithĩtie kumbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mĩnyamarĩko na ikuũ cia akenya arĩ njĩra ya kũrehe kĩhonia kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna maya. Parliament to take this as a matter of national importance, and it be given the urgency it deserves. We are calling upon the President of the Republic of Kenya to, together with the Minister of Foreign Affairs and Labour, there be constituted an urgent task force which is going to oversee this problem, because there are so many people who are actually suffering. Their parents who are lost their children, their relatives like Muigai here who has lost a sister. Their bodies which are in other countries which are buried, others are in morgue. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ.